Itatu agathita miaka 2 riu erigari ni riu ena mwaka erigite last year niokire agikaranga agicoka agithie cokia kanyamu haria nguonirie okay riu ri na hana wa boy tiguo hana wa boy okite gwetha mwana wake wa kahii ni kai kairite wa kahii getagwo Brian Mwaura na Brian Mwaura amutigire mamu wao muyitu wetagwo hana agithie kwandikwo wira Ruiru agithie nari nanda agicoka riu riria acokire agioka kugia kana gakari mamu wao ni athiete na Ryan na mamu wao ni ari na kana ni aciarite kana kari gakuru kwi Ryan na miaka 2 kau getagwo Steven Ng'ang'a na keho ni kanene riu tuikaraga nako rĩrĩa ndĩrarĩ NYS rĩ to nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie December maraikaraga na sister yakwa marĩ herĩ nĩ ũthiĩte nginya NYS na ũkarĩkia wathomagira kĩ plant operator rĩu we no twarithie kĩrĩa no ndionete wĩra no twarithie karagita nginya gaka gakwenja bara we gaita we kuonania na mundu witagwo Maina baba tondu ni we nyonaga na horo wigie maragita ne uri kana ta njira atiriri mami ugitigira mwana mathire nake ku hindi wa ikaraga anjirire athi Naikuru maingi athia Naikuru tondu nikuo kwari na sister ciake ciahikite kuo nikuo athire no sister yakwa ni anjirire atiriri riu sister ucio koragwo mucii he kundu mathiete makahika kuria marutire kana gaka gaitu kanini ka muico kundu ati gwetagwo Njoro na no andware kou akora kou ni kwendirie mwana na kou agicoka akiura agicoka na guku tondu aigaga ndari ciana ingi okay riu ri kana riu gaka Ryan akwiriria atwarire ndamuria ri tondu hindi yo ndacaririo ni sidathi da report Githunguri police station ni ndarirwo njethe ngiri 30 nigetha CID matrace namba yo tondu yathire Muteja tabotige namba ya mami ni ndathire ku report tondu riu riria ari ahuriire akinjira Wambui mwana ni ora wibange thimo na hau ekithi off wamboite koguo acokia no na haha matu-ini wandi just gutu-ini mwena uyu ungi niguo kenyitirire wega oni uguo gatie guikuruka ni uguo good ndathi da report kuria Githunguri ri makinjitia ngiri 30 nigetha atreso ni CID ngiaga nie ngicoka ndaikarakara kwa kahinda kanini kazini yakwa ikaraga witeithie witagwo mangi ni ahuriire thimu akinjira ni ona mami akiendia kirabu kou Maraba ni ndaoire nduthi ona ndakombire muthuri ungi mbia hau witagwo Mbungu nduka-ini ngikomba ngithie itura ria Maraba ngikora wira tondu ndakinyire kihwa-ini na kana gaka na nduthi agiuka ahinga wira wa kirabu ni angorire kuri ikaraga maikaraga na sister uyu wakwa na ni kuhithaga no ndakirirwo ni kazini yakwa kuria maraikara ngimuria mami wa ndwarire ku mwana ndaririo tuku mugima ndaraire ngirira muthenya uyu ungi ngigicoka gwa baba witu ndaimire akurite kuria twari ndanjirire ona ndari anjira ndimuragia ndanamwitanga mwitira nginya atumia akuru ahau gicagi ngamwitira mutumia witagwo wa Kiruri Anjeri ngamera taria inake mukimuria makamuria gakiraki riu kiria kimakagia ri guku akiraga kiniki na riria ndamwiria ni nguka kwa jaji ya muturia nigetha tugicariria mwana atira make sure ni akua indo ciake ciothe kindu ta mbisa kindu itangirehe guku ndori akahiga itu kai mbisa cia mami haha albamu-ini ciathire korajia ni mama alizibeba zote hata zangu to turacicaragiria na kazini iyo yakwa wiciragia atia njiciragia mami ni oyo horo wa mwana uyu to ndangikiraga kumenya tatia riu ni oy kuria mwana ari uguo niguo ndiciragia tondu ndamuria atiriri mwana wa mundu ngigitigirwo ri akiura ri uthiaga ukariboti kundu kuna na ukera mwari guo uka kundu kuna mwana waku ni orire tumucari we ni gukira akirire na akihori thimu na akihitha uyu ni uhoro muritu wa mwana na nyina riu no ni ndeto itaramenyeka ni atia riu mamu wanyu ikaraga ku nie hakwa ndiuwi nie athi ora ari thimu yake
nere thimo-inĩ yakwa ndomi yo offend thimo yo offend okay aya alright ne na be one ngomienda tutanarikia maina no gari no nyende namba ya mutumia uyu ui amini thimu ui maina thio ugire jenga twikiri okirike jenga maina rogama jenga thie ko gwe utwere namba ya hana wa boy twere namba ya hana wa boy thimu. Alright, kuna kwa Kameme kayo kambo ige tafarira ya njanjo nguririkania ati thaa ici thoko ya nduthino ina thina mbere na thoko ya pick up ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa bike ucoke urumanirie na bid yaku ucoke haria wikire amount shilingi 20 bas nduthi in the next few minutes when we did negera nduthi oro riu ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa bike ucoke urumanirie na bid yaku hali ha amount wekira shilingi 20 no ngigura nduthi bid inya ugucoka uheo bid free ya kuigira thiini wa nyumba. Alright, right now digetie o dagika nini hurire mundu thimu mwene nduthi oro riu bid right now. My sister direda walirie kamera ino walirie mamu wanyu riu mwana ucio kumariria riu gaka kangi kahekaigana atia aka kangi kena miaka 6 no ciena miaka 8 riu uiguaga atia riu mwana waku ni njigua ruo muno todo wendo wakwa ni ndimarere mari mamu wanyu wiciragia twarire mwanaku ndaigaga ona ndanagerie kwira nginya mamu wao coco witũ Agitombo amwarĩri sister ciake gũtirĩ ũndũ itageretie no gũkirakiraga ndaigaga ũndũ ndĩrenda rĩu thaa ici warĩrie mamu wanyu kũhĩtũkĩra kamera ĩrĩa kana gaku getagwo Lion Mwaura warĩrie Lion ũmwĩre we nĩwe mamu wao ucoke warĩrie mamu wanyu mũthaithe ũmũgwete na marĩtwa akwĩre kũrĩa mwana athire no acoka na gacibu okay sawa thiĩ na mbere mami nyenda ũnjĩre kũrĩa mwana wakwa athire ndenda wambĩrie marĩtwa make mami we ũguo marĩtwa mami Penina Wanjirũ Ng'ang'a wĩ harĩ ũrĩ no nyende ũnjĩre kũrĩa mwana wakwa athire ona Lion Mwaura wĩ harĩ ũrĩ no nyende ũcoke nduĩke wa kũmũrera mwĩna warũkũti hamwe kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa maundu mangi makoragwo me maritũ na reke ngwĩre mĩciĩ ĩtagwo nĩ ndogo rĩu ũyũ cira tũracira nĩ wa nyina na mwana na nyina ũyũ nĩ mũtumia na nĩoĩ ruo rwa mwana agacoka gũkagia kĩhithĩrania rĩu mwana ndaramenyeka kũrĩa arĩ Lion Mwaura baby Lion Mwaura rĩu nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũnene Lion agĩrĩ na mĩaka igana ena mĩaka 8 agĩrĩ na mĩaka 8 Lion Mwaura agĩkorwo nĩ ũratũigua twina mamu wanyu ekohe mundu uyu mwana wetagwo Lion Mwaura mamu wanyu egukwa njanjo mutumia mamu wanyu etagwo atia tagwo Penina Wanjirũ Ng'ang'a Penina Wanjirũ Ng'ang'a tafadhali ni turakubatara guku kwa njanjo uke tukuhe chance uge kuria mwana agithire. Alright, Penina Wanjirũ Ng'ang'a o tugithiaga na mbere nguririkanie thoko ya nduthi nĩ kũhinga tũrahinga igira thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ambere na kiugo bike ucoke wongerere kĩndũ gĩgwĩtwo bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 na wagũra bid inya ũkaingĩra thĩinĩ wa thoko ya nyũmba narua bid now. Oya thimo yaku na ihenya ũhingũrĩre thimo yaku mũndũ gwĩtwo Ann ndore ũnengere namba ya mamu wanyu tũreka nĩ tũkwanĩria niĩ ndiĩ ũrĩa thĩ ĩhana no ngari nĩ ta kũgariũka agariũkĩte
riu turacira uhoro wigie wa nyina na mwana na nekio njugaga riu andu matige kwihokana muno na kwihokana muno riu thini yathukire tondu mandiko moigaga ati hindi o matiko ma muico ni gukagia andu endi na endi bia hau niho kiiri endi na endi bia. People can do anything ni undu wa mbeca. Mundu no ngari no wa guthogore urugamite hau na ni mundu wanyu oigio mirio mara na ni mundu wanyu. So riu ko waro ni mekwenda mehuge muno jenga andu makorwo me very careful ni undu uria ukihana. No wona namba ya mamu wanyu katimerute wena ya time ukirehe digo kimuhurira nigere tia kwamba kumegweta rehe thimu iyo na ihenya. Alright, tuthiete oro wega na nguririkanie mbeca ciaku ciringi 300 oro riu turenda gucineana riu tunengere andu angi ana igira thiini wa M-Pesa paybill number 876483 account name andikaritwo Kameme. Tuthiete muno na we guko we mundu wina mbeca ino niyo kaingi huthakaga muno ino ni plus 254 mundu abagiriria na ki na 01 tagwetera riu na mbeyo mundu gwitwo chalo no hinyo yo ni 01 jega rehede rore rekana ihenya ne rero twabe twarie na mama utumenya atiriri echaro mutumia uyu ui arenda atia na gwe aiko ringi ni aigua to kwa jajo no wage ugika ati ukioya nyakiraki ikireta tandemwa usia mwiteja ni mwiteja mundu gwitwo wajireta gwo mamu wanyu Tanina Wanjiru ng'ang'a hari uratuigua ni turagubatara gukwa Kameme kayo ka muingi muthenya wa Saturday uke ucokie ndeto haha tukimenya ni atia njega no urorage thimu no ukiandike wengi no udairagire. Alright, ndenda gukuhe mweke uthaici ciringi 300 uria ugwika igira thiini wa M-Pesa paybill number 876483 muthi turahuthira 876483 account name andikaritwa Kameme ha maundu wikire ciringi igana maundu maku maikare me very onayo no mteja ciothe thimu ni ihorete cia mutumia uyu riu ri ungienda kumwira ati athaici muhe chance ya mwico mwire mwaririe mwire twarine mwana mwire ati ungienda rehe mami Penina Wanjiru ng'ang'a nie ingienda unjokeri mwana wakwa kana uhe utheri ni atia gwathire tondu ukiraga ki nie ingienda utheri wa mwana uyu wonekane. Alright. Alright, atire thina no ngari uyu ni kiumagara undehere cucu wa twana tuingi tumenye ni atia. Alright, guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega ni ukuonio uria ukuma we uhorere oro uguo. Ndirenda gwita mundu ungi riu nake tureherwo mutumia uria tumenye nake nyina wa ciana kuria iri na Ngai ni agututeithia. Mutumia twana turia twirega gukorwo twina tu haha andu dio ni atia makoretwo makihana na ni gwenda nyina ndiramwihoa na gitio nyina wa mwana ucio to ni tukoretwo ni turari tubabanganite nawe please gutire mundu urakuria kiuria kindu kiria gwika no mwana uke ni undu wake rugitagwo emotional support mwana ucio niguo akure wega ku kungi gutire kindu urorio. Alright, Peter gatia munene nawe ni wendirenda unjire kana ni ukwenda bia kandu ukwenda. Peter gatia munene
Peter Gatia Monene oya thimu ya Manyari. Hello. Peter Gatia Monene. Ni hocio. One Manyari we wiku. Yende Nyeri. Nyeri mwena uriku? Oko Nyeri taoni. Uruta wira uriku? Nyari kitothia na marori guku. Wi ndereba kana ikanga? Ndi ndereba. Ni ugikitie kana riaku handu? Ni gwikitie. Maita maigana? Ndaraka maita meri kiroko giki. Na paybill number ni iriku? 876483. Riu ri ukwendaga atia na mbia icio? Mbeca ici nĩ ndĩriragĩria ngũrĩ ona kone ga pro box ĩngĩrutage wĩra wakwa rĩu ngĩyandĩke na gakara. No ũhote kũrora message ciaku? Ndiambĩte kũrora. No ũhote kũrora? Nĩ ngũrora rĩu. Rora githĩ to ũhote kũrora ũtarengete thimũ? Ndũkĩrore. Okay. Hello. Nĩ mama Nyari, he kĩndũ kĩingĩra haha. Kĩndũ kĩa mũthemba gani? Mbeca nyingĩ biũ. Atĩa? Cingĩra igana rĩa 50 na iria ingĩ igana rĩa 50. Ũraigua atĩa? Niĩ ndĩna gĩkeno biũ Manyari. Rĩu wĩkũ? Niĩ ndĩ wĩra-inĩ? Wĩra-inĩ? Aca ona ndirĩ ndĩrona skudi. Nĩ skudi ũkoragwo? Nĩ ũkũnyuĩte cai? Ndinyuĩte. Ũndũ ũmwe ona kĩ? Mũtumia nĩ ũrĩ? Mũtumia nĩ ũrĩ? Aca mũtumia ndirĩ ndĩragĩa. Ũrĩ o mwanake mũnini oro ũguo? Ndĩ o mwanake mũnini o ũguo no kũhacũ. Rĩu ũgũkire na mbia icio oro ũguo i? Ngwamba gũkira nacio ũguo. Menye kana nĩ ngũkĩona karũni handũ ngĩongerera ngĩgĩire gakari. Nĩ ũgũthiĩ nĩ wĩke ũguo wanjĩra? Please ma mbeca icio wĩtue ndũrĩ ona kĩ? Nyambe horere ũguo. We hacũra ona ndũgatinde ũkĩra andũ. Aca. We amba wethe cia kũrĩa no icio cige handũ. Please. Nĩ ũrĩ account ya bengi? Nĩ ndĩka account nĩ save-aga kĩndũ kĩnini kĩnini. Tathiĩ ũtware mbeca icio oro rĩu ũtanahingwo. Wĩtue ndũrĩ. No ngũhe rũtha wambe ũruta 10. Gĩcunjĩ nĩ ngomba gũkĩruta. Wambe ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũcoke wambe ũrutĩre gakiri 10. Icio ingĩ ũcige wĩtie rũni ũgũre gakari kega. Bas. Congratulations. Thank you. Acio mathiĩ na andũ angĩ atatũ. Twĩna Brian Moikia na twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Felista Mukami. Congratulations. Twatigia andũ angĩ atatũ. Maitũ. Rĩu rĩ ũhana atĩa? Na ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 876483. All right. Bas. Twĩna maitũ wĩ haha ũranjĩra wĩtagwo ũũ? Julia Wangeshi. Julia Wangeshi. Na rugano rwaku nĩ rugano very sad na Ngai witũ arokũmenyerera na gwĩke wega. Amen. Julia Wangeshi niwe tũgũkorwo tukĩrĩkĩrĩria nake nĩguo tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Julia Wangeshi oimĩte kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ no aikaraga kũndũ gũgwĩtwo Kawangware. Julia Wangeshi nĩ harĩ sister yake ĩtarĩ muoyo na tigũkua gĩkuũ kĩrĩa kĩragwo kĩa wega kana kĩa Ngai nĩ gĩa kũhũrwo rĩthathi agĩtiga ciana ithatũ. Julia mũndũ gwĩtwo Julia Wangeshi arĩ ona ciana ingĩ igĩrĩ cia mũriũ ũrĩa mahĩtaniĩ na mũtumia agĩtigĩrwo ciana. Ũguo nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na angĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ andũ acio twakorwo twĩnao no nyende ũtwarĩrie. Niĩ ũhoro ta ũcio nĩ wa makia wa mũirĩtu ũcio wĩtagwo atĩa ũcio uma haha? Etagwo Hana. Ũcio wĩtagwo Hana maũndũ make matiroka wega. Niĩ nĩndĩramaka mũno angĩkorwo andũ maragucanĩria mwana na nĩ nyina na mwana. Ithuĩ kana nĩ ũrona andũ nĩ mekwenda rĩu ndiũ mũndũ agũkĩhoka ũnũngari. Ndiũ ũkwĩhoka ũ. Wenda rĩu ũgĩikara wĩhokete we mwenyewe. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ũrũgano rwao na ngũririkanie atĩ thaa ici twatigia ndagĩka cigana Njenga? Twatigia ndagĩka 3 nĩguo tũingĩre twanĩrĩre. No twatigia ndagĩka 5 nĩguo twanĩrĩre ũrĩa wathiĩ na nduthi. Ndakĩyo ndĩrakwĩra ũingĩre thĩinĩ wa hau nĩ ũkũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andĩkarĩtwo bike. Ucoke wikire bid yaku ucoke romanĩrie ha amount ciringi 20. Ũngĩgũra bid inya ta makanyũmba ĩgakorwo yaku in the next 1.5 weeks. Niwe twetereire. Igira oro rĩu thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike. Ucoke uromanĩrie na bid yaku ucoke
harä ha maundu wikire ciringi 20 oro riu narua nyumba no wayo nyumba kirorerwa kuria Tatu City wagura bidi nya uheo bidi ya nyumba ichonjo mwena uyu ungi maitu riu ri tajira atiriri your sister ri mwene ciana icio ri gwathiri atia niguo arathu ahiketio nĩ mũthigari ũcio wetagwo Theuri magĩcoka makĩhĩngĩca na ũrĩa andũ mahĩngĩcanaga kĩmũciĩ agĩthiĩ maikaraga Kĩng'ong'o kũu Kĩng'ong'o arĩ mũthigari wa prison rĩu nĩrĩo mũirĩtu athire agĩkomborera nyũmba handũ hetagwo Kĩawara rĩrĩa acainirie arĩ wĩra kũu thĩinĩ rĩ acokire akiumĩra njĩra ya na kũu Kĩanda na mũcinga acainie arĩ o wĩra-inĩ agĩthiĩ agĩkora my sister ndarĩ kuo arĩ kwa my brother akĩmweterera rĩrĩa aingĩrire athiĩ ahũrahũra mũrango my sister akĩaga kũhingũra rĩ nĩrĩo abunjire ndirisha akĩingĩrĩra ndirisha na agĩthiĩ na akĩmũhũra rithathi 3 agĩkua hau kũrĩ kwarĩ na mwana kwarĩ na ciana akomete nacio gĩtata 2 mwana nĩ arathirwo gũtirĩ mwana wahutirio no rĩu makoragwo mahana nĩ ũndũ wa mũrurumo ũcio wa rithathi nĩ makoragwo mahana tondũ mahutirio na kũu tombo thĩinĩ tondũ kwaca ta kau kanini kongaga karĩ na mwaka ũmwe kũrĩ hĩndĩ gagũkira gagathitũka oro ũguo ũkona nĩ gathitũka gageka kĩũndũ oro ũguo gaterĩgĩrĩire rĩu ona kũrĩ hĩndĩ ndĩrageragia kũmatwara counseling no rĩu rĩrĩa corona yagĩũkire gũkĩhĩtana mũno na kau kangĩ ngĩgeria gũgatwara boarding nĩguo kariganĩrwo no rĩu nginya boarding ĩyo nĩrakinya karema kũrĩka rĩu makinya tamba ũnjĩre atĩ aya angĩ nĩ mebihevaga kaũndũ bani kau kanene kamwe katuĩtwo baba karĩ mũciĩ gwitũ rĩu tũtũ twĩrĩ nĩ twarĩ natuo ũrĩrĩ rĩu tũu twĩrĩ kau kangĩ nako nĩ kebihevaga nĩ kũgwa kagũaga kũrĩ hĩndĩ anyitĩkaga ũguo akagwa agaikara nginya mathaa 3 atarĩ areigua ucio ambia rũgamia oro hau he njega ucio ũngĩ nĩ kũgwagũaga akiraga akagwa cukuru na maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ndindaga ngĩtwo cukuru ucio nũngari nĩ mũgũbangana nake ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa wa andũ arĩa me kĩbaba rĩu nũngari kĩu nĩ kĩbaba gĩa biũ kana nĩ gĩa gũkocwo nĩ alright rĩu ũcio ũmwe nĩ no rĩu acio nĩ mekũnidi counseling nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩramatwaraga harĩ ndagĩtarĩ twarĩtie nake mahinga cukuru nĩ ndamatwaraga ngatwara nginya ona ũyũ nake watigirwo nĩ mamu wao arĩ mũnenanene tondũ nake kũrĩ hĩndĩ akũnyitwo nĩ stress ũkona nginya akĩrĩra rĩngĩ arĩ wiki no rĩu rĩrĩa gwathũkire mũno rĩ ngĩũka ngĩremererwo rĩu ngĩona ndĩmatware boarding rĩu ũyũ na kau kangĩ kanenanene ka my sister mathomagĩra boarding rĩu rĩ ũyũ nĩ wa ũrĩa warathirwo ũyũ rĩu nĩ ũrĩa watigirwo nĩ mũtumia wa mwanake wakwa alright rĩu rĩ no agaka rĩu rĩ mwanake nĩ arathana we gũcoka ekwo atĩa nĩambire mathiĩ makĩhaka na gũgĩtuĩka nĩ manslaughter gwatuĩka nĩ manslaughter tũgĩthiũrũrũkio mũno nginya igoti-inĩ o twathiĩ igoti-inĩ tũkerwo cira ũcio nĩ ũracirirwo mara nĩ ũrathirire akĩhũrwo transfer agĩtwarwo o Mĩrũ rĩu ndagĩka ya mũico rĩu rĩrĩa ndakinyĩrire cira mũno tondũ no nĩ ndakinyagĩra gũkũ Nairobi tondũ baba witũ nĩ acitũkire agĩkua ũrĩa athitũkire rĩu nake mami witũ nĩ mũkũrũ rĩu nĩ nĩ ndakinyagĩra cira ũcio ngĩkinyĩra rĩu nginya ngĩtigĩrĩra nĩ kuma 2012 aracokire kuohwo 2018 rĩu we njera no ciana ũkĩrĩ onacio
ciana ndĩrĩ onacio na rĩu niĩ ona ndĩreciria niĩ ndingĩaga ũndũ ũngĩ no ndĩmũtigĩire gũkũ mũrĩ na mwecimiwa no ngari tondũ rĩu nĩ kũũru mũno. Na nĩkĩo na njũkire tene tondũ ona rũcinĩ tuma hakuhĩ kũhũrwo nĩ mĩkora tondũ tũkumĩte gwitũ thaa ngenda. Rĩu ona tũcokire gũthiĩ gwetha taxi na gũkũ rĩu ona thaa ici no twambatire magũrũ. Wambata mũtigo kĩambata magũrũ ũyũ? Rĩu koguo ũretha nyina wa twana tũtũ? Ĩĩ nĩ njethaga nyina wa twana tũtũ tondũ nake agĩtũtigire oro. Kana kau nĩ goka mwena ũyũ agũikara hau. Rĩu rĩ etagwo ũ? Etagwo Margaret wa Ngũi. Margaret wa Ngũi. No Margaret wa Ngũi harĩa ũrĩ na wahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo ta? Francis Ndung'u. Mwaikaraga Gĩtengera. Rĩu Margaret wa Ngũi rĩ ona ndũĩ kũrĩa Mũrungu ahikanĩtie? Ahikanĩtie Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩngĩ twathiĩte oro rĩmwe. Alright, andũ a Nyahururu Gĩkĩngĩ agĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wĩtagwo Margaret wa Ngũi na nĩ aciarĩte ciana ahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Ndung'u. Francis Ndung'u nĩ atigire ciana kamwe getagwo atĩa? Getagwo Agnes Muthoni. Agnes Muthoni nĩwe? Nĩwe. Agnes Muthoni nĩ ũyũ. Roria nĩwe? Gaka nĩko Blessing wa Ngeci. We nĩwe wa Ngeci? Karĩa nako? Gaka nako magĩa nako rĩ ambire gũtua mwarĩ wa nyina. Ndarĩ nyina? Nĩ arĩ na kangĩ karĩa athire nako karĩa gakũrũ. Athire na kana twambe tũcokere wega. Etagwo atĩa? Etagwo Margaret wa Ngũi. Margaret wa Ngũi. Na arĩ na kana ketagwo Jane wa Ngeci. Na Jane wa Ngeci. Koguo Jane wa Ngeci rĩ nĩwe warĩ mũkũrũ? Koguo Jane wa Ngeci no akorwo mũnene gũkĩra ũyũ? Mũkũrũ kũrĩ ũyũ. Margaret wa Ngũi kuma itũra rĩtagwo Gĩkĩngĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu na nĩ ũrĩ kana getagwo Jane wa Ngeci nĩ inyuĩ tũretha na angĩkorwo nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo moĩ Margaret wa Ngeci wa Ngũi na nĩ arĩ kana getagwo Jane wa Ngeci na nĩ acokire agĩciara kana kangĩ getagwo Agnes Muthoni. Agnes Muthoni ũyũ rĩu nĩ nyina nĩ mwarĩ wa nyina. Nĩ inyuĩ tũretha. Koguo mũndũ gwĩtwo Margaret wa Ngũi nĩ arĩ sister ĩtagwo Muthoni. Na nĩ athire na kana getagwo wa Ngeci, Jane wa Ngeci nĩwe tũretha. Ehereria mũtumia ũyũ ũkawoe ciana nĩ gũkũmenya ũrĩa gũgũbangwo. Mũtumia ũyũ rĩu harĩa arĩ rĩu ona ena stress nyingĩ mũno, ena ciana ingĩ atigĩirwo nyina ahũrirwo rithathi. Please nĩ ndĩrenda andũ a kũrĩa Gĩkĩngĩ Nyahururu na andũ a Gĩkĩngĩ Nyahururu ngwĩciria nĩ marandĩka andũ a Gĩkĩngĩ Nyahururu nĩ njũĩ nĩ mũranjigua harĩa mũrĩ. Andũ a Gĩkĩngĩ Nyahururu nĩ njũĩ nĩ mũranjigua harĩa mũrĩ. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria na mũndũ wĩgiĩ nduthi yake nĩ ta cũcũ ũyũ Jane wa Ngari Mwangi. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Jane wa Ngari Mwangi. Jane wa Ngari Mwangi. We mwega. Hello? Kara kirega kanitha ina ya time. Nĩ akĩrenga na nĩ nduthi yake tũramwĩtĩra. Ũcio Jane wa Ngari Mwangi ũcio nĩwe tũretha oke oe nduthi yake chalo tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ndĩrenda okay nĩ agĩakia. Hello? Jane wa Ngari Mwangi. We mwega? Nĩ kwega biũ. Ũyũ nĩ maninyarĩ ũrakwarĩria wĩkũ we? Ndĩ mwena wa Njoro kũndũ gwĩtagwo Bagaria. Bagaria? Nĩu rĩ ndakũhũrĩra ĩ itarĩ na ũru. Nĩ
niguo riu ngikuira ugoka Saturday kwa njanjo ukoya murigo waku wi haha niguo murigo wa nduthi mwathani arogocwo amen wina miaka igana ndingĩririkana no ndorire no riu no rona ta wina miaka no waciaritwo hindi ya mbara ndĩna kĩndũ ndaciarĩtwo 1954 no uri ucu no ti mukuru muno ata ndirĩ mũkũrũ ni ugagiuka thank you aya ucio niwe mwene nduthi muthenya wa Saturday ni agoka na ndirenda tu kurikia na cucuyu na kuringana information iria ndirona ni ati mutumia uyu watigire ciana ici ni njui ni kurakara mecii ni ndogo Margaret Wangui haria uri no nyende twanirie ithu tutiri na haro ni no nyende guguthaitha ni njui ni kurakara Margaret Wangui ndirenda tondu mwathire na mwana etagwo Jane Wangeci please na muria kuria Nyahururu gikingi na hari ona kana kage watigire Agnes Muthoni please no nyende ucoke na kana kagetagwo Blessings riu ni kanenehete please no nyende ucokerere ciana ni iragubatara muno na andu akuria Nyahururu gikingi family no niyo ndiretha no nyende mujaririe oho ndirenda gukuririkania twatigia o ndagika nini muno niguo tuhinge andu aya angi eri matigarite a ciringi 300 igira thiini wa M-Pesa paybill number 876483 876483 hau ukorwo wi mundu wina mbeca ngiri ingi nenge 300,000 Kenya shillings ni kuhinga turahinga na waciange maheo o mundu ngiri imwe alright ndirenda tu urore kamera iria maitu iria waririe mundu ugwitwo nyina wa mwana etiguo nyina wa ciana etiguo na wajira wikaraga ku Kawangware wigite kamukawa no riu ni kararema tondu turarihio ndihaga 10,000 no riu ni karakinya kurema tondu turahinga themwe riria andu maroka kuria ni undu wa kafyu riu wira ugakorwo wi muritu muno ngai no eguka na to gucemanio na mundu thaici mundu wa wendi mwega mundu ungihota kwamba gukuboostira tunyamu twaku twiganona ndira waririe nyina wa ciana murugwitwo Margaret Muthoni hau tutikuruta githuri riu mwire erehe gugwa Kameme tubangane ye de nyina ndungu ni ndirakuhoya Margaret Wangui hari ori tondu nie tutiahingicanite nawe ona gutuika ni wanjiraga riria ugathie ndugakua thakame itu ni ndirakuhoya korwo ungiuka twambe tuonane nawe tondu na hindi watigaga ciana ndahurirwo thimu ni ndakuhoire uke twaranirie na ukirega koguo ni ndire na uru ona gutuika ati ndiraremetwo ni kurera ciana no ni maundu manditweire muno tondu nacio icio ingi no ni irorete riu ngukuhoya haria ungikorwo ri no urire thimu kana uke gwa Kameme tuonane nawe tondu nie tutiakihikachanite thimu riu rekere riu gitiguo alright uguo niguo gukihana na rĩngĩ no warĩrie mundu wa wendi mwega oro hau mundu ungikuhe irio cia muthenya umwe ni undu wa ciana ici na niĩ nĩ ngũhoya mũndũ wa wendi mwega o harĩa mũngĩkorwo mũgĩtũigua maica maya nĩ maritũ mũno na ciana ici kũrĩ hĩndĩ cinditũhagĩra nginya ngarigwo ngũcihe kĩ na tondũ ndingĩenda irarĩre na ndingĩenda ikie ikorũre nĩ ciana cia airĩtu na ciaumagara nĩ ikũthiĩ kũhĩngĩka no o mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũndũ angĩtũteithĩrĩria tukwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ kũũru mũno alright ndĩra tũhoe nĩ tondũ wa nginya
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kuo ĩragera na ofici cia county government ni kuo irakwo na